ceceni ya Inoro TV. Yes, Njoroge. Aya, twĩonea. Eh, twĩ rĩera-inĩ. Eh, good morning, how are you? Ũhoro waku? Kwega gũtirĩ na ũru rũcinĩ. Ĩĩ. Harĩa ndĩreyona. Ona ni harĩa ndĩreyona ndĩ mwega na andũ akwa nĩ ega. Ĩĩ. Na rũgongo rwitũ rwĩna thayũ no mbura. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Ĩĩ, rũgongo Ona rwitũ kĩanda kwĩna- gwĩ thayũ. Ĩĩ. Na mbura nĩ yurĩte rĩu. Ĩĩ. Eh, na nĩ njega. Nĩ kĩheo nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Sunday ndonire mitandao-inĩ andũ matirire makĩaria ũru atĩ kakorirwo nĩ gũkura na gũtiraura. Ĩĩ. Ngĩra na ngoro give it time. Yes. Give it. Time. Ĩĩ, Eterera. Maũndũ maingĩ mothe ona wonaga mũndũ agĩkwĩra anga ndũngĩhota kana gũtingĩhotekeka rĩ. Ĩĩ. Give it time. Ĩĩ. Tondũ gũtirĩ ũĩ rũciũ. Ĩĩ. No ningĩ nĩ gũkĩrĩ marĩa mũndũ akĩraga mũndũ hau ndwĩhota. Ndwĩhota. Kwĩ ũndũ ũngĩrora ũkona atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũndũ ũcio ndũngĩhoteka, koguo kaba kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ndũkũhota ũguo ũrenda. Tareke ngwĩre ũrĩa twatũmĩrwo ibuku rĩa Jakubu kamũhari ka ibuku rĩa rĩa Jakubu nĩ James Ĩroiga atĩa? 4 kamũhari ga 14 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, mũtiũĩ ũrĩa gũgatuĩka rũciũ. Ĩĩ. Tama nginya hau. Muoyo wanyu rĩ, muoyo wanyu nĩ mũtũ, amu mũrĩ o kĩbii kĩrĩa kĩonekaga kahinda kanini gĩgacoka gũthira biũ. Ĩĩ. Atĩ no rĩrĩ, mũtiũĩ ũrĩa gũgatuĩka rũciũ, muoyo wanyu nĩ mũtũ, amu mũrĩ o kĩbii kĩrĩa kĩonekaga kahinda kanini Ĩĩ. gĩgacoka gũthira biũ. Ĩĩ. Ngai arathime ciugo ciake. Amen, amen. Tondũ ĩno nĩ Jakubu 4 kamũhari ga 14. Jakubu nĩ ibuku rĩa James. Ĩĩ. James. James 4 verse 14. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good All the time. and all the time. God is good. Itwathi kũrĩa gĩcũa-inĩ tũkore mũndũ ta mũndũ wĩtwo Boniface wa Shira kũrĩa Kilifi. He mũndũ ũngĩ wĩ Kilifi kana Mombasa ũĩ. Kũrĩ andũ aingĩ mũno a Ngogoyo gĩcũa-inĩ, Mheshimiwa Crispas Waithaka. Haya, Crispas Kate twamũkora. Kim, Twakora Kate Kim na Crispas Waithaka tũkũmwĩra Mungu ni mwema. Kila wakati. Na macokie kila wakati. Mungu ni mwema. Very good. Good. Yes. Ngweheragia rĩrĩ, andũ arĩa matarĩ na gravitas thimũ-inĩ, contact icio ngũthiaga ngĩeheragia. Why are you deleting them? Yeah, mũndũ ũtarĩ na any impact in my life, mũndũ negative, Aha, oi negative nĩ mũndũ negative, mũndũ ũtangĩndeithia na ũndũ, ũrĩkũ kana ũrĩkũ, mũndũ ũtarĩ na riri, nĩyo ndĩrathiĩ ngĩeheragia, nĩgetha thimũ ĩtige kũiyũra, namba citarĩ na ũteithio harĩ niĩ, na mũndũ tũtaragia. Yeah. Nĩwagĩrĩirwo gũkorwo na thimũ yaku rĩ, at least andũ arĩa wĩnao rĩ, nĩ mwaragia at least rita rĩmwe kwa mĩeri 3. At least. Hatirĩ bata wa kũnogia thimũ. Thimũ nĩ ĩnogaga ĩkanina mwaki na ihenya. Nĩ gũkorwo na contact. Okay, okay, okay. Yes. Okay, how do you comment you ndĩreke tũikare ũguo wagĩtua tondũ kĩenjagwo ũrĩa mwene auga. Rĩu nĩ wamahe warning, wamera tondũ tũtiarĩtie nawe. Ndiheanaga warning. Just delete. Yeah, nĩ kweheria, nĩ kũra mĩeri 3 nĩ twarĩtie ca, nĩkĩ ũreka haha kũnogia thimũ? Toka. Ĩĩ we. Ũngĩcoka ũmũbatare? Ndikuona ũrĩa ingĩcoka kũmũbatara. Aca. Okay, fair enough. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ndikuona ũrĩa ingĩcoka batare mũndũ ũcio. Tondũ amwe ona nĩ andũ me maheni mũno. Yeah. No ũbatare mũndũ wa maheni? Ndiũĩ. It's a relative question. Nĩ kiugo kĩna Mũndũ opinion. angĩkũheni maita merĩ matatũ rĩ, no ũnjĩre atĩ nĩ ũgacoka ũmũbatare? Ndingĩmũcenjia nĩ ningĩcenjia. How, we Because I ũngĩcenjia cannot, atĩa? ndingĩhota gũ-control ũrĩa mũndũ ũngĩ ekaga, ningĩ control ũrĩa ndĩreka, na Tarĩu nĩkĩo ũrahota gũ-control na gũtharia. Ingĩkũhenia ngwĩre nĩ ngoka rũciũ, ndinoka. Ngwĩre nĩ ngoka oke, ndinoka. Ngwĩre nĩ ngoka oke rũu rũngĩ, ndinoka. Weterere o ngoka. Maũndũ mothe ndũtinĩte thikũ iria ciothe ciroka na thutha. Tũtiũĩ ũrĩa gũka happen rũciũ. Koguo tũndirĩ na ũmũthĩ, na Reke ngwĩre, ndũkanaige liars thimũ-inĩ yaku. I agree with you. Yeah, andũ a maheni meherie thimũ-inĩ. Na nĩo ngweheragia. Nĩ Daily aingĩ, Nation, nĩ eh? eherie ingĩ. Mũno. Kĩndũ andũ ta 25. Yeah, liars. Okay, ni Not ni maikare. I need everyone. I don't need liars. Haya, ngathĩti ya Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ. Ndĩrenda kũhutĩria ũhoro wa kanyoni karahete ũhoro. Icio karaheta kĩrĩ cio ici. Atĩ he mũmbunge ũmwe, actually mũmbunge wa gũkũ kũrĩa na mũgũnda kũramomorwo mũgũnda rĩ, ũgwĩtwo Patrick Makau rĩ, nĩ ũmwe andũ arĩa magwetetwo na magetwo nĩ DCI makaheana karũgano. Hena andũ thate ũguo woiga, acio angĩ nĩ anene a kambuni ĩno ĩtagwo Aemimalo Kenya, angĩ nĩ anene a borithi a tene, na angĩ nĩ andũ anene kũrĩa kwa mĩgũnda. Makaheana ũhoro wa atĩrĩrĩ, gwathire atĩa mũgũnda ũyũ wa Portland ũkĩendio na gũgĩakwo, nĩ itemi rĩrĩkũ manyitire o harĩ wendia wa camba ĩno. Na ndona kũrendagio raithi kĩa 50 kwa igana rĩ, ũĩ kĩa 50 kĩa igana nĩ kuga atĩa rĩ, kĩendagio ciringi ngiri 50. Ona kwĩna red flags kama mũgũnda ũyũ nĩ ũrarĩ na red flags. Ta rĩu minister wa wonjoria hĩndĩ ĩyo gwĩtwo Moses Kuria rĩ, mweri wa November last year nĩeririe andũ atĩrĩ, mĩgũnda no nyũmba ici no ikamomo, no ikamomorwo tondũ ciakĩtwo mũgũnda wene, na andũ aya gũtirĩ kĩndũ menakĩo gĩa kuonania mũgũnda nĩ wao, gũtirĩ title, gũtirĩ mother title, gũtirĩ kĩndũ manengerirwo. Rĩu mũthenya wa ira mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ arageretie gũthiĩ kuo, kũrarema, aragirio kwarĩria andũ aya. Na nyũmba no iragĩthiĩ na mbere kũmomorwo, nĩ tũrona ũguo haha page ya mbere ya Daily Nation. President arenda atĩa? President arenda kũgĩa SGR rĩ, e bũrũri-inĩ wa China, icera rĩa thikũ ithatũ rĩa kĩwĩra. Arenda SGR, mũgithi wa SGR rĩ, ũnyitithanie Africa na Western. Africa, East Africa na West Africa. Oh, ũkora atĩ no ume Mombasa ũthiĩ nginya Nigeria. Ĩni. Ume Indian Ocean ũthiĩ Pacific. One kwanja ũgũkinya Congo Brazza. Ona Congo Kinshasa. Ũthiĩ nginya Congo Brazza. No nona Brazzaville na Kinshasa nĩ hamwe. Ũguo nĩ coast -inĩ ya Pacific. Ti Pacific, nĩ Atlantic. Nĩ Atlantic. Hau hangĩgũka wega mũno na Africa ĩngĩgĩthakara mũno. Atĩ no woe mũgithi ũcio haha Naivasha. Ũthiĩ nginya mũico wa Africa. Ucoke tondũ hegũkorwo na wa mĩrigo na wa andũ. Wa mĩrigo ũke naguo na mbaũ cia camphor. Yes. Kuma kũrĩa mũciĩ wa Congo. No ture mbeca. Nĩ gũthondeka indo i? The Standard ĩni. Kũu nĩ gũthondeka indo. Standard no ndeto ũcio twathoma cia borithi DCI nĩ marethana na mũmbunge ũgwĩtwo Makau wa kũrĩa Mavoko, anene a borithi hau gatene igũrũ rĩgiĩ wendia wa mũgũnda ũyũ wa Portland kũrĩa Athi River. Na mbica ĩrĩa ĩkĩrwo haha nĩ ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na gavana wa Vinya Ndeti, thutha wao kũgirio kũingĩra kwarĩria andũ camba-inĩ. Ũguo nĩguo kũhana. Haya, hena opinion, hena woni warĩkĩtwo nĩ mũndũ Donald Agwenge. Ũhoro wĩgiĩ Sabina Wanjirũ wa Chege, mũmbunge wa Kwamũrwo. Araiga atĩrĩrĩ, nĩwe ũgũkorwo mũtumia wa mbere gũkorwo president bũrũri-inĩ wa Kenya. Sabina Wanjirũ wa Chege, that she says she will be Kenya's first female president. Kĩũria kĩrĩa kĩrorio rĩ, nĩ tũkinyĩte bũrũri wa Kenya kũgĩa na president mũtumia, tondũ kũtwerwo no mabũrũri 77 thĩinĩ wa thĩ marĩ atumia ma presidents. No ũroiga atĩ Sabina agakorwo mũtumia wa mbere president? Nĩwe. O nĩ Wanjirũ ũroiga ũguo? Kũringana na ũrĩa handĩkĩtwo. Nĩwe ũrerathĩra. Nĩaigĩte nĩwe ũgakorwo mũtumia wa mbere gũtuĩka president. She's the one saying she want to be the first president of the Republic of Kenya. Ĩmwe nao. Ũmũthĩ twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre, na nĩ wega mũno tondũ ũhoro ũroka hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũhoro wa ũmomori wa kĩrĩa nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithio nginya ũhoro wa njĩra njega cia kwĩgĩra na ng'ũndũ, na ũrĩa mũndũ angĩhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence. In fact, ona ngathĩti nĩ ĩratũthomithia na tũgũthomithia mũndũ, no tũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ. Tũgũkorwo na Faven Properties ũmemerekia nĩ mũrĩhĩre ithaa rĩa 1:30, na tũgũkorwo na MD wao ũgwĩtwo Zakaria Kariuki wa Ndirango. Ciaca tũrĩ onacio thaa 2 nginya thaa 3 tũkĩrora ũhoro wa kũhingia ciĩranĩro. Tũgũkorwo na Senator wa Home wa Matinga, Senator wa county ya Nyeri. Mũroreri ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Yes. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ministry ya ũgitĩri nĩ yanĩrĩire na gũcabithia marĩtwa ma ekwĩrwo 35 arĩa magiritanĩtio na gĩkundi kĩa ũtoi arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ wa Lamu na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte ekwĩrwo aya makoretwo makĩhanda nduthũki barabara-inĩ, gũtharĩkĩra kambĩ ya mbirarũ ya Manda mwaka wa 2020 na kũraga mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka wĩki naĩ ũngĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũheana ndũmĩrĩri cia kũrĩa ekwĩrwo aya mangĩkorwo mehithanĩtie, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwitũ Julius Karaithi wa Mũnene aratarĩria. The Ministry of Interior is going to publish those suspects that we consider to be the chief planners and those who bear the greatest responsibility in planning, financing and orchestrating the violence that has visited Lamu County in the recent weeks. Kiumia kimwe thutha wa minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki kwĩranĩra kwanĩrĩra marĩtwa ma ekwĩrwo arĩa makoretwo magĩakĩrĩria tharĩkĩra cia ũtoi Lamu arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, rĩu ministry ya ũgitĩri nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria na gũcabithia marĩtwa ma ekwĩrwo 35 arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ kaunti-inĩ ya Lamu. We will be giving notice to those criminals to surrender to the authorities, to the nearest police station, to the nearest military camp, to the nearest government office within a given time frame. And we are going to do that announcement before Friday. In the alternative, if they do not surrender, we will look for them and we will find them. And when we find them, we will do what we must. Ekwĩrwo aya arĩa nĩ raiya a mabũrũri ma Tanzania, Ethiopia, Bangladesh, Kenya gatagatĩ-inĩ ga kũngĩ magiritanĩtio na ũtoi wa kũhanda nduthũki barabara-inĩ, gũtabania njũragano iria irigĩte kũhanĩka barabara-inĩ nene ya Lamu witũ ũrorete Garsen, ikuona tharĩkĩra cia raiya matũra-inĩ ma Lango la Simba, Salama, Hindi na matũra mangĩ, na no magiritanĩtio na tharĩkĩra ya kambĩ ya mbirarũ cia bũrũri wa Amerika ya Manda ĩrĩa yahanĩkire mwaka-inĩ wa 2020. Gatagatĩ-inĩ ka marĩtwa na mbica iria icabithĩtio nĩ hamwe na Maalim Aiman, Ramadhan Kioko, Abdullahi Banati, Andreas Martin Mula, Ebu Amar, Suleiman Makhtum, Yusuf Anai, Abdueli Yasin Aise, Idris Dulfikri, Sila, Ibrahim Magang Hassane, Tijana na Fahad ũrĩa nĩ raia wa Bangladesh ũrĩa no abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ. Angĩ arĩa magwetanĩtio na ngero ici nĩ hamwe na Jamalo raia wa bũrũri wa Tanzania, Sheikh Ngaglangala wa Aiman raia wa bũrũri wa Ethiopia, Janagale Huteiba, Bashir Muksal Mokhmau, Abu Khatal, Malik Akim Jones wa Ngeretha gatagatĩ-inĩ kangĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũruta ndũmĩrĩri o yothe ĩngĩteithĩrĩria gũkinyĩra ekwĩrwo aya na arĩa makũheana ndũmĩrĩri ĩkinyanĩire nĩ magũtugwo. We will be calling on the people of Kenya to give us information, and we will reward information. We will reward financially information that can help us apprehend those dangerous criminals. Ekwĩrwo aya mathĩtwo meneane moko-inĩ ma borithi na ihenya ta ũrĩa kwahotekana, kwaga ũguo mang'ethanĩrwo nao na marũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Mũnene. Nĩwega mũno Julius Karaithi wa Mũnene. Kambuni ya thimiti ya East Africa Portland nĩ ĩteteire igũrũ rĩa ũmomori wa manyũmba ũrĩa ũrathiĩ na mbere Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩyo Richard Mithi augĩte mũgũnda ũcio ũkoretwo rungu rwa kambuni ĩyo kuma mwaka wa 1933. Hĩndĩ ĩyo mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ agirĩtio kũingĩra mũgũnda-inĩ ũcio akĩenda gũcerera arĩa mamomoreirwo nyũmba. Njenga wa Wambui mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mukawa wa shiringi mirioni 30 nĩ gatagatĩ ka nyũmba iria imomoretwo thikũ ya gatano mũgũnda-inĩ wa Mavoko kaunti ya Machakos. Hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie Charles Wambugu agĩe na thĩna wa mwĩrĩ tũgĩkorana nake agĩthiĩ thibitarĩ na aratwĩra akĩgũra mũgũnda gũkũ hatirĩ ũthuthuria atekĩte na akona anja ciothe cia ciũria iria mũgũri wa mũgũnda angĩkorwo nacio atanaingĩra thũgũrĩ-inĩ o yothe. Mũgũnda ũyũ rĩrĩa nderirwo nĩ kũrendio iwanja nĩ ndathire nginya wabici yao ya Aimi Rukenya Na ngĩthiĩ makĩnjĩra mena title, na ngĩmetia title na ngĩmĩona, na ngĩthiĩ kwa Raj gwa search, ngĩ-search na ngĩkora search nĩ njega, na ngĩkora nginya land rates nĩ marĩhaga. Koguo ndarĩ nama atĩ mũgũnda ũyũ maũndũ mothe maguo nĩ mega. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya East African Portland Richard Bithi, ũmomori wa nyũmba icio ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ wa kambuni ĩyo na thirikari nene. We requested for the eviction of the illegal occupants of the land. We ourselves from East African Portland and the government effected the eviction. Maugĩte ngucanio cia mũgũnda ũcio ciambĩrĩirie igoti-inĩ mwaka wa 2014, no na cira ũgĩthiaga na mbere makoretwo makĩruta mĩkana na notithi cia kũũria mũingĩ wĩtheme kũgũra mũgũnda ũcio. Did not talk about the demolition. The court ruled that the squatters are illegally occupying the land, and therefore subsequently they had to go. That's all. We had given them several notices. And they, according to this statement, they had been given several notices to vacate the land. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na mbatũni yake nĩ magirĩtio kũingĩra mũgũnda-inĩ ũcio marĩ na matanya ma gũcerera arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori ũrĩa wambĩrĩirie mĩthenya 5 mĩhĩtũku. Hii kazi ya kubomoa mali ya watu si kazi ya askari kulinda. Kuna kazi ambayo inatakana askari wetu wafanye, kupigana na Al-Shabaab na kulinda Wakenya wengine ambao wanavamiwa na wahalifu. Lakini sasa hawa askari wamekuja hapa kutetea uhalifu. Yale ambayo yanafanyika hapa ni uhalifu, ni unyama, ni aibu katika taifa letu la Kenya. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ kambuni ĩyo ya thimiti ĩtangathĩte kwendia mũgũnda ũngĩ wao mwena ũcio wa Mavoko kũrĩ aikari arĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra na magaka o ta ũrĩa kũrarĩ mwena wa Athi River. LR 8784, which is 900 acres. The decision followed an agreement with the occupants of this specific land to pay for the parcels they occupy and withdraw the cases they had taken to court. Kũringana na kambuni ya wendia wa thimiti ya East African Portland yugĩte igoti rĩatuire itua mũgũnda ũcio nĩ wao thutha wa thothaitĩ ya Aemi Malu Kenya kwaga kũruta taitũ ĩronania ũrĩa megwatĩire mũgũnda ũcio ona kana ũrĩa maũgũrire, makĩongerera atĩ rĩu megũkorwo makĩũhũthĩra mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte ya kambuni ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mavoko, kaunti ya Machakos, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩwega mũno Njenga wa Wambui. Aikari a Naivasha marĩ na gĩtũmi gĩa kũhũmũka thutha wa rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS gũkua nguo 6 iria ikoretwo ikĩmagagia mũno harĩa kambuni ya Naiwasco ĩkoragwo ĩkĩrutĩra wĩra wa gũtheria maĩ. Nguo ici ikuĩtwo na gũthamĩrio rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Laikipia, maabitha a KWS magĩtĩka mbu ya aikari arĩa makoretwo magĩikara na hahũ. Ann Ngige wa Nyamũ nĩ mwandĩki wa mohoro na nowe na riboti ĩno makĩria. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 hĩtũkĩte, maobitha a rũhonge rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka makoretwo mahũrĩte kambĩ gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ harĩa maĩ ma gĩko matheragĩrio nĩ kambuni ya Naiwasco na muoroto wa kũnyita nguo ici nĩguo ithamĩrio rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Laikipia thutha wa gũkorwo ikĩagagia aikari na aruti wĩra a kambuni ĩno. Our mission was to capture them and take them to a safe place. So we have managed to capture 6 of them and transported them to Laikipia in a place where it's well secured with a fence and there is a fresh pond and where we expect them to thrive in that ecosystem. Gwĩtĩkĩtie atĩ nguo ici nĩcio ciatharĩkĩire na kũũraga mũruti ũmwe wa wĩra wa kambuni ya maĩ ya Naiwasco ũtukũ wa tarĩki 25 mweri mũhĩtũku wa 9. Nĩ mũkũririkana ciumia 2 thiru nĩ ciatũragĩire mũthuri ũmwe wetagwo Mwaũra na agĩthikwo, na nĩ ciatakĩte kuma mũthenya ũcio cikatak andũ angĩ erĩ na mwana ũmwe bado arĩ o thibitarĩ, mũtumia nĩ arengirwo ciara arĩ o thibitarĩ nginya mahinda maya. We've had issues of human wildlife conflict in areas like this because of increased human population and human settlements. You will find people have settled in areas where were initially inhabited by wildlife. Gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia nguo gũtharĩkĩra mũingĩ na ikoretwo ikiuma iria-inĩ rĩa Naivasha na kũmwe ona ikagagia mũikarĩre na mũrutĩre wa wĩra wa ategi a thamaki. Thaa icio nĩ tũrenda KWS makorwo very much proactive atĩ matigeterere harĩa nyamũ ici cikũgũtha andũ kana cikũraga mũndũ nĩguo moke mambi gũcugurika. Tuge ũmũthĩ ũyũ twĩna attacks nyingĩ mũno cihanĩkĩte gũkũ Naivasha. Kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria wa nyamũ, iria rĩa Naivasha rĩrĩ na nguo itanyihĩire 500 na andũ matanyihĩire 20 nĩ makuĩte ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩcio, aingĩ ao marĩ ategi a thamaki arĩa makoragwo magũrũ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ wega mũno Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda tũkirie tũgĩcokereria nĩ tũkũrora kana nĩ tũkũmenyithio ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa andũ arĩa mathũrimaga thogora wa maguta EPRA marĩ na kahinda karitũ thĩinĩ wa mbunge magĩcokia ciũria cia kuongererwo kwa thogora wa maguta. Tũgũcokereria na icio, reke twambe tũikĩrie. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Rũhonge rwa gũthũrima thogora wa maguta nĩ rũgũmĩirwo kana rwarĩ na kahinda karitũ mbere ya kamĩtĩ ya hinya wa thitima mbunge-inĩ ya bũrũri rũkĩendwo rũtarĩrie gĩtũmi gĩa kwambatĩria thogora wa maguta na njĩra ĩrahatĩrĩria andũ aingĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Daniel Kiptoo araugire atĩ kwĩna mwĩhoko wa gũikũrũka gwa thogora wa maguta, ĩndĩ no nginyagia thirikari yambe ĩgathĩke mĩtaratara ya kũhonokia ciringi nĩguo ĩtige gũte hinya wayo ĩkĩringithanio na dola. Mwarikito wa mohoro gitwa Irwa Nyabrari no horo cio makiria. 77 million gĩikaro-inĩ kĩihũirwo nĩ ũrugarĩ. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta ũgũmĩirwo nĩ ciũria nditũ kuma kũrĩ amemba kamĩtĩ ya ũthũrimi wa mahũthĩro ma thirikari rũhonge-inĩ rwa thitima, ambunge magĩtindĩkĩrĩria rũhonge rũrũ rũtarĩrie rĩrĩa akenya makahũthĩrwo nĩ thogora wa maguta. The price of landed products has significantly increased and significantly spiked, particularly in the last couple of months. This has been a persistent issue over the last 2 or so years. The height of it was about last year, where we had per metric ton prices of about over $1,000 a metric ton. That we did not give you the mandate to increase fuel prices. Otherwise, Chair, if that goes as it is even to the public, then we look like we are the ones who are strangling the public. Kenyans are really suffering. Today you are seated here. There is no solution you are offering, and yet you know very well that these Kenyans can't manage with the current crisis. Ũrũgamĩrĩri wa EPRA ugĩte atĩ kwĩna mwĩhoko thogora wa maguta nĩ ũgũkinya handũ wambĩrĩrie gũcoka thĩ, ĩndĩ akenya no mage kuona ũgarũrũku ũyũ tondũ wa ciringi gũthiĩ na mbere gũte ũritũ wayo ĩkĩringithanio na dola. There was this agreement of government to government that was meant to bring the fuel cost down. Yeah? What happened? Or was it tailored to benefit some few individual who is who in the government? G2G was to address a couple of issues. One was to deal with the macroeconomic issues. It failed to reduce prices. That's the truth. This is a helpless man. We just let's leave it there. He will not help you. He will not help people of Kenya. It should be the minister or somebody else. This man is helpless. Thogora wa betũrũ wongereirwo mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku na ciringi 5 na EPRA yaugire atĩ tiga nĩ thaĩrĩra ya ciringi 4 ĩngĩongereirwo na ciringi 9. Akĩrũgamĩrĩra ministry ya wonjoria na iganda, Moses Kuria acarĩkirie mwĩhoko wa thogora wa maguta gũkundera bũrũri-inĩ thutha wa kwĩra akenya atĩ ndariri ciothe cironania maguta maya gũtĩmĩra ciringi 260 harĩ o rita tũgĩkinyĩria mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte, ĩno arĩ nyongerera ya ciringi 10 o mweri. Just clarify what is happening in the market in the region. For example, give us example. In Uganda, this is the fuel at the pump price. Tanzania, like 3-4 countries around us. They're cheaper by 2 shillings on super petrol, by 3 shillings on diesel and 2 shillings on super petrol. But Chair, as I said, there are 3 factors. They're not cheaper in terms of landed cost. They just asked you whether they are cheap or not. You are not a Ugandan to explain. Leave it there. Allow me to advise my friend and brother that in your tenure of office, Kenyans have really suffered, and you must do something about it, whether they are forces or not. I thank you, Chair. Ambunge amwe kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ manyitĩte mbaru rĩtana rĩa ataaramu a wonjoria arĩa makoragwo magĩthing'ĩrĩria thirikari ĩnyihanyihie magoti ma maguta tondũ nĩmo maratũma thogora ũritũhe ona makĩria. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma ciringi 70 harĩ o rita ya betũrũ cithiaga kũrĩ magoti. Ũthuthuria-inĩ ũyũ mbunge ya bũrũri ĩnyitĩrĩire atĩ no nginya thirikari ĩhanyũkie mĩtaratara ya kweheria akenya ũgwati-inĩ wa kũrika makĩria ũritũ-inĩ wa thogora wa mũtũrĩre na kweheria kambuni barabara-inĩ ya gũcũngĩrĩrio gũbuta akenya mawĩra nĩ tondũ wa thogora wa gũthondeka indo itiganĩte na gũkinyanĩria motungata matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ũkũmamũkĩra mangĩ o ta macio wona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Good morning o harĩa hothe ũrĩ mũthenya wa rũcinĩ, na ĩkorwo nĩ ũroka Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye nĩ kũraira ũke na iburi na nĩ koguo nĩ kũigũ mũno gũkũ Nairobi. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Saru nĩ geithĩka mũno na njĩra ngũgeithirie Kĩmari Gratom Njagũ Ndigũrũ na ngũgeithirie mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Rũnana geithĩka mũno Peter Saruni, asante sana rafiki yangu. Boniface Wachira kũrĩa Kilifi geithĩkĩrwo hau na Charles wa Ng'ondu wa USA ona nĩ ndakuona na Njũgũna ya Heritage na mũndũ ndona nĩ Njoka wa Gĩthũngũri Dairies aranjĩra ndĩmũgeithirie Elite Babas na Bazu matongoretio nĩ Bazu Devi na Focus na kanja ndĩmũgeithirie mũndũ ũgwĩtwo Steven Kawaceke kana Mũkũrinũ nĩ Ngogoyo Butchery. Hena mũndũ ũngĩ ndona haha ũndũmĩire ndũmĩrĩri yake mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa mwena wa Magumu nĩ Admiro Keng'ori wa Magumu aranjĩra ona kũu mbura yurĩte piũ rĩu andũ nĩ kũhanda. Mũndũ ũngĩ ũranjĩra nĩ aratwĩrorera nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin Karũgũ wa Kagwathĩ na ndona ũrĩa ũrauga mũndũ ũgwĩtwo Njoro na Kamathe ngio nĩ wĩra mwega mũrutaga ti ta gũkũ kumagwo. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Macaa wa Ngoigwa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thĩka. Kamau nĩ nderwo ngũrie kana yakwa nĩ tharie. Mũndũ ũria kana yakwa nĩ ndarito ũcio nĩ Mwarimũ Njago no nĩ njũĩ he's saying it on a very very light note. Haya mũndũ ũngĩ wanjĩra Mrs Kariuki kũrĩa Kĩrapo nĩ ngũng'wa njĩra ũmũthĩ ũhana Netanyahu. Oh, yes. Benjamin Netanyahu Prime Minister wa Israeli. Charles wa Sava kajira good morning sir. Yes, good morning. Good morning sir. Good morning. Haya ya mũico nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ kama uneno nĩ ngwenda tũthome. Nĩwanjĩrĩte hĩndĩ tũrĩ korona rũtha rĩ nĩ ũrĩ ndwara kũrĩ to Marirare. Nona Marirare. Marirare kũrĩa Samburu. Tũthiĩ safari ya Samburu. Nĩguo no ũcio ũrenda tũthiĩ Samburu. Nĩ na Iseriani. Rĩu ngenda kũgeithia andũ a kũrĩa Samburu meraga atĩrĩrĩ Iseriani poki. Nao magacokia. Ũrĩa macokagia magĩka rĩu kũu kũndũ gwĩtwo rĩ na aranjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Naiserian we kũringana na ũrĩa nguonaga tũgũkũhe rĩtwa rĩtagwo Lemaiani. Rĩu niĩ manjĩtaga Lemaiani. Lemaiani nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ mũrathime. Nĩguo Lemaiani. Rĩu koguo nĩ ndathi kũu rĩnjĩtaga Lemaiani. Lemaiani. Nĩ ndaigua Lemaiani. Gũkĩra andũ magĩtwĩroragĩra kũu kũndũ gwĩtagwo Marirare ta Mama Shiro wa Lolgojine, Joyce Legoiboni, Damaris Maigo na Catherine Karoki na Mama Stel wa Lekolol. Acio othe mathikagĩrĩria Inooro every day na ndĩrwo Marirare. Marirare nĩ Gĩkũyũ. Nĩguo. Marirare kũu nĩ stronghold tũngĩthiĩ kũrora. Kũrĩa tũrĩthiĩ safari ya Samburu. Tutaenda mpaka hiyo town inaitwa Mararao. Yes, nĩ ya kũhutia andũ maigana ũna. Thengio mbũrũ wa mũrĩithi aranjĩra atĩrĩrĩ na korwo nĩ kũrĩa Othaya atĩ ũmũthĩ nĩ anina mĩaka 6 eroragĩra Inooro rũcinĩ atarĩ aga gũtwĩrorera. Thengio mũno mbũrũ wa mũrĩithi akoragwo University of Nairobi okĩraga tene ta ithuĩ na mĩaka 6 o mũthenya eroragĩra Inooro TV. Thank you my brother mbũrũ wa mũrĩithi, we nĩ ũrĩ gravitas. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩũria ndandĩka haha nderwo njũrie seneta wa Matinga wona oka igũrũ rĩgiĩ mwarimũ wa natharĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũrĩa thirikari ĩreciria ũhoro wa mwarimũ wa natharĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nĩ kĩũria onakĩo kĩega kĩũria kĩna gravitas. Irũngũ wa Kongĩ wĩ Kosovo Mathare geithĩka mũno rũcinĩ my brother nĩ ndona wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri na nĩ ndũmĩrĩri njega. Mankushi arauga atĩrĩrĩ na ndona ena point haha cheap things are very expensive. Yes. Ukagura buroti ya ciringi 50,000, ugathi ugaka nyumba ya mamirioni ma mbeca igacoka ikamomorwo. Ukagura kĩa kĩa 50,000, ugaka nyumba ya mamirioni ma mbeca igacoka igoka ikamomorwo. Cheap is expensive. Kĩng'ori wa mbaũ wa itũra rĩa Gĩakanja kũrĩa Nyĩrĩ aratwĩra tũgĩe na rũcinĩ rũrathime. Asante hata yeye. Nĩguo nyongerere ĩmwe nĩgetha tũrĩkie, na nĩ ya Shiro wa kũrĩa Mĩharatĩ kũrĩa marugaga machakura. Ĩtugo tũronire marugaga gũtukania mo gũthombocania irio. No ndakĩrĩ na ũru Shiro wa Mĩharatĩ wa harĩa Manunga. No ũranjĩrire Manunga hena mbembe. Ĩĩ, nĩ mahandĩrĩire mũnanda ũrĩa warĩ wa Manunga, nĩ wahandĩrĩirwo mbembe. Ndiũĩ kana mĩnanda thikũ ici no ĩhũthĩkaga. Ĩĩ, ona niĩ I doubt. Dr. Paul Kefisho QBE, so far so good, nĩguo aroiga. Na ndĩkanjĩra Kamau geithia Njoroge. Na wageithĩka. Nimesalimika sana, nimesalimika sana. Simamieni hapo hapo, mnafanyanga kazi mzuri sana, wonderful job, asante. We watuma message iyo ona gutuka ndunegweta ritwa. Kamuhari gatomirwo nu? Gatomirwo nĩ Martin Karugo wa Kagwathi. Oho, tutina mugweta? Ĩĩ, twamugweta rĩu. Oh, twamugweta rĩu, tutinauga nĩwe ũgũtũmĩte. Aya, nĩ twakĩmũgweta. Angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ Lemaiani-rĩ, ndũkĩreke. Rĩu rĩ Lemaiani na ndaikũrũka na kũrĩa Kilifi kwĩ mũndũ gwĩtwo Boniface wa Cira rĩ, ũkanjĩtaga Abdalla. Abdalla. Ĩĩ, ndaikũrũka kĩanda mimi ni Abdalla. Twambata na gũkũ ũguo Mariare, ndĩtagwo njĩtagwo Lemaiani. Na Lemaiani nĩ nderwo nĩ wega nĩ atĩ nĩ kuga nĩ mũndũ mũrathime. Na ithuothe tũrĩ arathime, o mũndũ wothe nĩ mũrathime. Mũndũ wothe ũrona mũthenya wa mũthenya ũrahihia, onake nĩ Lemaiani. Niĩ reke ngwĩtage Lemaiani ĩ. Rĩu rĩngĩ wauga rĩ, Abdalla. Ĩĩ, ndarĩ ona rĩ marĩtwa-inĩ marĩa mararekereirio ira Maitoi. nĩ Minister Kindiki ma wanted terrorists. Twacokereria na ngathĩti. Okay, good morning. Artists. Pokea salamu kutoka kwa Mwalimu Kamija akiwa Malaba. Tumesalimika. Mwalimu Kamija akiwa Malaba anasema huu ndio mwaka wake wa 4 akiwatch Inooro TV tukimuramura magatheti. Thank you Mwalimu Kamija kuma Marafa. Tidia wega my brother. Yes. Andũ arĩa me Rũraya Amerika nĩ ithaa rĩao rĩa gũthiĩ toro metagĩrĩra twambe tũrĩkie kũmuramura ngathĩti. Reke tũcimuramure na nĩguo Matanathiĩ kũndongoria Lemaiani. Ĩĩ, Lemaiani mũndũ wakora Lemaiani tũkĩarĩria ta ndongoria. mũndũ ũgwĩtwo Charles Wang'ondu e Atlanta nĩ kuga nĩ mũndũ mũrathime. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ no nyende kwĩragwo ndĩ mũrathime, it's okay, I don't mind. Reke tũrore ngathĩti ya Daily Nation mwĩroreri, na ngathĩti ya Daily Nation kĩrĩa ĩkĩrĩire ũritũ nĩ gũtwĩra atĩ mũmbunge wa kũrĩa gwĩtagwo Mavoko gwĩtwo Patrick Makau nĩ ũmwe wa andũ 30 arĩa merĩtwo mathiĩ makandĩkithie ndũmĩrĩri kwa DCI makĩrwo mena ciũria magĩrĩire gũkorwo magĩcokia ciĩgiĩ nginya wendia wa mũgũnda ũcio na njĩra ĩtagĩrĩire, na nginya ĩrĩa ĩrarĩkĩrĩirie na ũhoro wa mũmori wa nyũmba andũ marakĩte cia mabeca maingĩ mũno kana cia mbeca nyingĩ mũno. Na nĩ ndagĩa na mwĩhoko mũnene mũno na kanyoni karĩa kaheaga ũhoro, tondũ ira he kanyoni karahutĩirie ici no ririkana ngĩkwĩra karangwetera mũndũ ũyũ, rĩu nĩ ndagekĩra mũkonde. Kanyoni karĩa ũrahete ũhoro mũthenya wa ira ũcio nĩ ũndũ wĩna gravitas nĩ ndakũhĩtũkia. Makau, Patrick Makau, mũndũ mũnene kũrĩa kwa mĩgũnda kana andĩkithia mĩgũnda, anene a tene a borithi na anene a aĩmi malo Kenya nĩ marethanwo nao macokie ciũria cia nĩkĩ gĩatũma menderie kana itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ harĩ wendia wa mũgũnda ũyũ wa thirikari kũrĩ mũingĩ. No nĩ kwarĩ ndariri atĩ kũndũ gũkũ gũtikarĩka wega. Nĩ merĩtwo, mũndũ nĩ onaga, nĩ kwĩragwo dalili ya mvua ni mawingu. Ĩĩ, na penye moshi pana moto. Ĩĩ, na Kũrĩ mweri wa 11 mwaka wa 2022 nĩ mwaka mũthiru rĩ, Minister wa wonjoria hĩndĩ ĩyo Moses Kuria nĩ arutire mũkana akiuga ici nyũmba nĩ ikũmomorwo tondũ ciakĩtwo kũndũ gũtagĩrĩire na mũgũnda ũtarĩ wao, kũndũ gũtarĩ nginya title deed. Ũngĩkona mũgũnda ndũrĩ title, atĩ aya kanyamũ marĩnyitĩrĩire nĩ ga certificate, matũraga meragwo o mwaka wathira, o mwaka wathira atĩ title nĩ iroka. Ĩyo nĩ ndariri ĩmwe ya kuonania atĩ mũgũnda ũcio ti mũkinyanĩru we ũkĩũgũra. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, mũgũnda ũyũ ũrendagio ta mbũri ya gũte, kuma ta mbũri ya Nairobi, gũkua. kuma Nairobi ũgerete barabara ĩno ya andũ a kawaida, Mombasa Road, ũkuoya ndagĩka 35. Ũngĩgera ĩno ya igũrũ ĩno ĩrĩhagĩrwo ũkuoya ndagĩka 34. Nĩ hau twarie ma, ũngĩgũra thaa ici mũgũnda gũkũ Nairobi ĩno handũ ũngĩthiĩ na ndagĩka 35 ũgũre ngiri 50. 50 by 100. Ĩ, twarie ma ngiri mĩrongo. Ona ũngĩthiĩ na gũkũ ũguo Kituluni Na kũu guo Makueni na kũu thĩinĩ piũ ũtagĩkĩona mũgũnda wa ngiri 50. Ngiri 50 no ũthire Malindi. Tiguo njigua makĩtangatha haha. Ĩĩ nĩ maigana no Andũ a one na mĩgũnda. ngiri 50. Na Na kũu kũu Malindi wona nĩ kũraihu. Na nĩ kũraihu. Malindi wona no ũthire na mũthenya mũgima. Taũni atĩ handũ ũgũthiĩ na ndagĩka 35 wone mũgũnda wa ngiri 50 nĩ macio nĩ maheni ma kwaria ma. This was cheap. Tũthiĩ Ũndũ page ũcio 6. ũngĩ, ũndũ ũcio ũngĩ, kambuni ya thimiti ĩgwĩtwo EAPCC, East Africa Portland Cement, nĩ yandĩkĩte kĩmenyithia kĩnene mũno na gĩkĩra nginya billboard nene One. mũno mũno mũgũnda-inĩ ũcio, kĩingĩrĩro kĩa mũgũnda ũcio. Ĩkĩra Gĩkauga, andũ. Mũgũnda ũyũ Kamau ndũrendio. Ndũrendio. Moses Kuria hĩndĩ ĩrĩa arutire ndariri icio cia mbere kana mũkana ũcio wa mbere rĩ. 6-7, eh? Ĩĩ rĩ. Pastor ũmwe wana kũu arauga atĩ andũ ma dismissire mĩario ya Moses Kuria. Tukasema hiyo ni ile kichwa yake mbovu. Ndivyo watu wa huko walisema. Maigire ndarĩ na mũtwe mwega. Mainire rwĩmbo rwa Samido. Ndarĩ na mũtwe mwega. Nĩguo merire Moses Kuria. Ũrĩa oigire nĩ kũrahingire kana gũtinahinga. Kuria merire atĩrĩrĩ atĩ nyũmba ici no ikamomorwo ici. Yes. Mĩgũnda ĩno mwakĩte ti yanyu. Kuria akĩrĩ mũndũ wonaga haraihu. Moses Kuria akĩrĩ mũnabii. Tondũ tuothe Moses Kuria augaga tũkĩhingaga. Atwĩrire ategũtũhitha atĩ maguta nĩ mekũgĩa goro. Marĩ magĩa raithi. Mathiĩ na Athire akĩra andũ a gũkũ nĩ gũkũmomorwo. Makiuga Kuria ndarĩ mũtwe mwega. Atĩ hiyo ni ile kichwa yake mbaya. Rĩu nĩ kũramomorirwo. Page 7 tũrerwo twĩke atĩa tũkĩgũra mũgũnda. Rĩu mũndũ akĩenda kũgũra mũgũnda mwĩrorei na haha nĩ ngwenda woe karamu. Mũgũnda ti mũũru kũgũra. Mũgũnda nĩ kĩndũ kĩega mũno gĩa kũigithia. In fact angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩteithagia mũno mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aigithia nĩ kũigithia na mũgũnda. No ũtanamba kũgĩa mũgũnda rĩ, ũngĩigua Kamau nĩ arendia mũgũnda. Kamau nĩ arendia mũgũnda. Ndaiga Kamau to Kamau ndangĩthitanga. Ĩĩ nĩguo. Kamau and Kamau, Kamau or Githinji and Sons nĩ marendia mũgũnda. Ambe ũthiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo ground verification. Thiĩ twarwo mũgũnda ũcio nĩ Kamau. Na Kamau arĩhe tigiti na maguta marĩa mothe mekũhũthĩka. Na akũgũre ranji. Nĩ kwanja kũrerwo atĩrĩrĩ, Yes. It is important to note that the expenses of ground verification are paid by the seller. Mwendia wa mũgũnda nĩwe ũrũgamagĩrĩra ngarama ya gũthiĩ kuona mũgũnda. Tondũ hĩndĩ ĩno nowe wĩna mũgũnda. Athiĩ akuonie atĩrĩrĩ, rĩu nĩ niĩ ndĩrendia mũgũnda. Na mũgũnda ũrĩa ndĩrendia nĩ ũyũ. Na ndĩrenderia Lemayiani. Lemayiani thiĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, Yes. mũgũnda ũrĩa ndĩrendia ciĩtagwo atĩa? Itoka, bacon. Ona ndĩrekĩrwo itoka, no nĩguo ũyũ. No nĩguo ũyũ. Ingĩra kuo, kinyanga na magũrũ maku. Wonio mũgũnda ũcio rĩ, ĩra Kamau akũnengere title deed copy. Yes. Akũhe copy ya title. Akũnengere kĩbandĩ gĩake. Copy ya Na kĩbandĩ. pin yake. Njoke ndoya indo icio rĩ, ndinanengerwo thiĩ nacio nyũmba. Kana ũhũre mbica wĩkĩre social media. Ndanengerwo thiĩ nacio kwa registry ya mĩgũnda, kwa mĩgũnda. Ũthiĩ kũ kwa registry uge nĩ ũrenda gwĩka search ya mũgũnda mũna. Thĩ ndũgũkĩneana copy ya title. One. Haya, waneana icio rĩ, waneana waihũria fomu ĩyo ya gwĩkĩrwo search rĩ, attach copy icio cia document icio ithatũ. Nĩ ũgwĩkĩra kĩbandĩ kĩa mũndũ ũrĩa wene mũgũnda, nĩ ũgwĩkĩra pin yake na wĩkĩre copy ya title. Woima kwa mĩgũnda rĩ, na kwa mĩgũnda gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kwa mĩgũnda. Ĩĩ. Ona Ndũkahenio, ũngĩkĩrigwo- gũtirĩ kũndũ, nĩ kũndũ andũ nĩ moĩ. Na ũngĩrigwo mũno kwa mĩgũnda rĩ, no ũke Thika Road. Ũgĩ Thika Road nĩ kũrĩ kwa mĩgũnda, nĩ megũkwĩrĩra. Ona no search online, ndũrerwo atĩ no nginya ũthiĩ atĩ kũrĩa mũgũnda ũrĩ. You can do this online. Thĩna wa online he mũndũ ndona andĩka akauga nĩ yathogirwo. Online ũcio nĩ mũthoge. Haya. Thiĩ ũrore kana camba ĩyo nĩ ĩrĩhagĩrwo rates. Thiĩ gwa county government. One. Ũrie county government mũgũnda ũyũ wa Kamau rĩ, niĩ ndĩ ta Njoroge ngĩenda kũũgũra rĩ, ta twĩre kana wĩna thirĩ ũtarĩhĩirwo rate cia mũgũnda. Ĩtia mabu ya camba ĩyo. Nĩgetha ũcoke hau ha rate. Nĩgetha rĩrĩ, angĩkorwo he rate itarĩ ndĩhe rĩ, mũiguanĩre na mũkwenderia atĩrĩrĩ, nũ ũkarĩha thirĩ ũyũ. Haya. Nĩ wanyita? Nĩguo. Kĩndũ kĩu kĩratũma wambe kũmenya ka kwĩna kĩ, ka kwĩna thirĩ. Haya, tũgĩtie mabu. Woya mabu ĩyo rĩ, mabu nĩ kuonagia atĩrĩrĩ, exactly harĩa mũgũnda ũcio ũrĩ, na nĩkĩ kĩũrigicĩirie, na nĩkĩ maendeleo ma kũu nĩ marĩkũ. Koguo actually mabu nĩ igĩrĩ, mabu ya mũgũnda ũcio ũriganĩtie na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ, na mabu ya mũgũnda ũcio ũragũra mutation yaguo, atĩ gaplot gaku rĩ keha. Nĩ mwaiguithania rĩu nĩ ũkũgũra mũgũnda. Tina kanua. Ikarai thĩ kwĩ wakiri. Kũgĩe maandĩko. He kĩndũ gĩtagwo sale agreement. Nayo ti mũndũ wandĩkaga, yandĩkagwo nĩ wakiri. Ũthiĩ kwĩ wakiri andĩke sale agreement. Na sale agreement ĩgũteithagia nake Kamau. Ũngĩgathiĩ mũgũnda ũrĩa ũgũprotectaga nginya igoti-inĩ. One. Atĩ Kamau nĩ anyendeirie mũgũnda na tũiguanĩire ngũrĩha ũũ na ndĩrĩrĩhaga na mbeca cigana ũna na ngũrĩha kahinda kaigana ũna. Ũũ atĩ Kamau angĩrũga auge tiguo, we wĩna agreement ĩrĩa ũgũtwara igoti-inĩ nĩgetha jaji atue itua kũringana na agreement. Rĩu kũrĩ andũ angĩ mekaga ũguo ĩ, monaga wakiri arĩ ena goro kana unnecessary expense. One, ĩ, akauga, "Ah, ndigũtinda ngĩthiĩ gwĩ wakiri, wakiri Ndegwa Njirũ. Ndathi kũrĩha Ndegwa Njirũ 30,000 nĩkĩ?" Koguo rĩ, na nĩ Kamau na Njoroge nĩtwaine haha rĩ, tũtiĩrane na kanua. Macio nĩ mahĩtia manene mũno. Haya. Tondũ no mũndũ no arũge ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, wakiri nake rĩ, to wakiri ti wakiri atĩ kũu gĩcagi atĩ tũkwandĩkanĩra mũthuri wa itũra ekĩre kĩrore, ũcio ti wakiri. Nĩ wakiri wĩna nginya obici. Yes, ũthiĩ wabici, he ũndũ metagwo commissioner for oath, oath. Ĩ, wakiri ũramenyekana mũtonye gwa, na ndũkaigue hinya kũmũrĩha. Rĩha wakiri mbia ciake, amwandĩkĩre agreement njega. Haya, na nehũrwo mũhũri agreement ĩyo. Mwaima hau rĩ, ũthiĩ kwa bodi. Bodi ĩcemanagia rĩ nayo? Rita rĩmwe o mweri, no ĩkorwo wĩna haraka rĩ, nĩ mbukagwo special board. Naigua nĩ kũrĩ special board, no ĩno ya o mweri rĩ, nĩ kũmbuka ũmbukaga. Bodi wĩra wayo ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Ĩroraga kĩ? Bodi ĩroraga kana mũgũnda ũcio ũrendio wĩho. Kana mũgũnda ũcio ũrendio rĩ, mũndũrũme angorwo nĩ mũndũrũme nĩ maiguanĩire, spouses nĩ maiguanĩire. Rĩu by the way ona mũtumia ndangĩendia mũgũnda. One, no nginya No nginya mũiguane no nginya inyuĩ erĩ. mũrũme orio. Haya. Mũndũrũme ndangĩ, mũthuri ndangĩendia mũgũnda mũtumia atorĩtio. Bodi nĩ ĩtagia mũndũ marriage certificate nĩgetha ĩmenye kana ũcio nĩwe mũtumia wa mũndũ. Aca, ndĩtagia. Macio nĩ mahĩtia. Koguo no Tondũ ũreherwo- ingĩgĩkua mũndũ na kũu ndue nĩ mũtumia wakwa. Kana ũthiĩ woe mbĩmbĩ. Ti ũcio ndĩreta mũndũ hehenge hehenge, kuma Kawangware tũthiĩ na ngorwo ndĩmũhete mbeca uge nĩwe mũtumia. Oke na gĩbandĩ gĩake na pin na KRA. Ũguo akĩrigwo ũkabi wĩkaga. Na gũkũ Mathai-inĩ? Agathiĩ koya mbĩmbĩ. Akerwo, akaheo kĩndũ, akerwo we cema ni bibi yangu. Rĩu magĩthiĩ kwĩ na cieku kana rĩu metagwo atĩa, Sanaipei. Sanaipei araiga niĩ ndierirwo. No bodi, harĩa bodi-inĩ rĩ, he mũtumia wokire wow, bodi nĩ ĩthuthuragia kana ũcio biũ No biũ kaingĩ bodi nĩwe rĩ, mũtumia wa ng'ania. Kaingĩ bodi tondũ nĩ ya matũra mau rĩ, nĩ no no nĩ raithi mũno ĩkĩmenya. Haya. Tondũ Kamau nĩ ekwĩrwo, ĩ, ũyũ rĩ tũtimũĩ. To nginya bodi ĩkũmenya. Haya, Njoroge. hena kĩndũ kĩngĩ kĩratũma we ũthiĩ kwĩ bodi nĩgetha mũgũnda ũcio ũrorwo kahi-inĩ wa mũingĩ. One, nĩ wa community. Wata gũkora mũgũnda ũcio ũrenderio nĩ ũrenderio kĩharo kana ũrenderio thoko. Ũhoro wa land valuation, stamp duty na post purchase activity, ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩcio irarũmĩrĩra tũma bodi. Ona warĩkia kwa bodi waheo consent, rĩu nĩ wetĩkĩrio no ũrĩhe na no ũthiĩ na mbere na process ĩyo. No nginya ũthiĩ kwa land registry nĩgetha ũmenye mũgũnda ũcio ũraima mbeca cigana, na nĩgetha thirikari kana land registry magũkakirĩtĩre kĩndũ gĩtagwo stamp duty, Haya. which is based on the value of the land and its location. No ĩno ndĩra affect ũrĩa mũiguithanĩirie na mũkwenderia. Aca. No ũthiĩ valuation wĩra rĩngĩ mũgũnda nĩ wa 2 mirioni, no ũrenderio 4 mirioni. Ti kuga atĩ ũyũ nĩ aragũkoni. Aca. Aca, we nĩwe wathiĩ valuation ciaku. We nĩwe wakonirwo ũkĩgũra. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ secure transfer documents. Ũguo nĩ kuga? Rĩu ũmenye, rĩu mwaiguanĩra rĩ na mwanjia kũrĩha rĩ, nĩ ũkanengerwo title ĩrĩa ngũrũ nĩgetha transfer ĩyo ĩtuĩke ĩyandĩkwo njerũ mũkĩra-inĩ yaku. Na wona arĩkia gũtransferwo title rĩ, no nginya ũcoke kwa land registrar ũrore kana nĩ aingĩrio system-inĩ, atĩ ona mũndũ angĩthiĩ gwĩka search Mũgũnda ĩrandĩka ũcio Kamau. Ũrĩthomaga macio nĩ makinya maigana? 1 2 3 4 5 6 7 8, makinya manana. Mau ũngĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya mũgũnda. Yeah, ũkorwo Na andũ wĩ sawa. matige guoya wa kũgũra mũgũnda. Mũgũnda nĩ mwega, no kĩrĩa twĩkaga nĩ kũgera shortcuts. Haya, theca nginya page 12, page 12. No ndeto tũrahũrĩrĩrio cia gĩthomo gĩkĩ tũreta kĩa JSS. Na ngathĩti ĩno ĩngĩenda gũtindĩka ũndũ ĩgatindĩkaga ĩ. Ĩ, Nona kuma biũ. Monday, ĩ, kuma Friday yambire gũtwĩra the mess. Rĩu nona ũrĩa yũkĩte ĩgĩtwĩraga nginya ũrĩa mareka. Rĩu nĩtuonio rĩu arimũ, rĩu nĩtuone nĩkĩĩ arimũ meka. Overwhelmed, overworked, ill skilled and underpaid. Arimũ aitũ nĩ maingĩhĩirwo nĩ wĩra, matithomithĩtio kũigana, magacoka magakorwo makĩrutithio wĩra ta wa bunda, magacoka makarĩhwo tũbeca tũnini twa igoto. Gĩthomo gĩkĩ gĩokire nĩ kĩrĩrema, nĩ kĩrĩkinya handũ kĩreme, Njoroge, tondũ nĩ mũrigo mũritũ mũno kũrĩ mwana, kũrĩ mũciari, ona kũrĩ mwarimũ. Ta rĩu gĩkĩ nĩ kĩrathiĩ ũrona haha, mwarimũ ũyũ, cukuru ĩno ĩtagwo Bomet Township Primary, mwarimũ aretwo Zaituni Chepkurui. Ici nĩ ciana nacio haha arathomithia. Ũnjĩre, ciana ici ciothe rĩ, o mwana o mwana angiuga nĩ arenda kuona mwarimũ rĩ, Angĩmuona rĩ? Nĩ mwaka ũthire atarĩ arĩ agomania kuona o mwana o mwana ĩkwaria na o mwana o mwana. Rĩu tũrakĩrwo nĩgĩokire gĩthomo gĩkĩ no nĩ ruo. Ta rora harĩa rũgongo harĩa twana tũrathomera. Ĩno nĩ cukuru ĩretwo Ntinyika. Ntinyika ĩ kũndũ gwĩtagwo Matapato North Ward, Kajiado Central Constituency. Mwarimũ mũnene wa cukuru ĩno etagwo Paul Matheri wa Kamau. Kũu gwĩtagwo Matapato. Matapato mathomagĩra nja. Kamũtĩ-inĩ. The school has no classroom for junior for JSS. Gũtirĩ. Rĩu ũnjĩre mwana ũyũ akacindana atĩa na mwana wa private ũrĩa wĩna kila kĩndũ. Mwana ũyũ tarora ũrĩa ahana ma. Tarona nĩ mũtĩ-inĩ. Na gũkũ reke ngwĩre karaga my friend. Gũkũ nĩ kũrĩa Matapato no mũhaka korwo nĩ kwaraga. Nĩwona nginya ũrĩa kũhana. Ona tiga nĩ itangi mahetwo nĩ county kana nĩ thirikari. Nĩ tirandĩke i? Tirandĩke no mahete kuo ũguo. Tokorwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Haya. Page 22. 22. 22. Page 22 ĩratũhe ndeto cia rĩrĩ cia magovernors ũrĩa maraikara na guoya tondũ wa andũ arĩa maretha itĩ ici ciao 2027. Ũngĩthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩ, no wĩcirie gĩthurano nĩ kĩa next week. Ũngĩthiĩ gĩcũa-inĩ county cia coast no wĩcirie kũrathuranwo wiki ĩno ĩngĩ. Campaign iria ciĩkuo kwĩna andũ mareka campaign ta rĩu kũrĩa county ya Kwale. Governor etagwo Fatuma Achani is a woman under siege. Nĩkĩ ningĩeka? She accuses some leaders of undermining her authority. Ta rĩu rĩ, rũrĩrĩ rwa Ndigo, nĩũĩ Wandigo? Wandigo. Wandigo marathire mareta Chirau ari Mwakwere. Maramũhumba gĩthii. Maramwĩra we nĩwe mwaria wa rũrĩrĩ rwitũ. Na mena governor kuo. Na kwĩna governor. Kũu nĩ kũ-undermine governor. Gũtirĩ mũndũ mũnene thĩinĩ wa county ũkĩrĩte governor. Na rũrĩrĩ rũrũ rwa Ndigo nĩo aingĩ mũno thĩinĩ wa county ya Kwale. Correct. That one at least nĩguo. Rĩu nĩ arauga atĩrĩrĩ Governor Fatuma Achani, let us stop holding meetings that may spark tensions. Indi, mĩcemanio ĩno nĩ yake. County ya Kwale ĩdipendaga na tourism, agendi andũ mĩkawa na kĩ. Akĩrĩ kuo Diani na Ukunda. Rĩu nĩ mwarũngania mũndũ na kũu mwamwĩta atĩ nĩwe mwaria wa rũrĩrĩ. Nĩ kũrehe matension thĩinĩ wa county. Nĩ tũthiĩ county ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ya Mombasa. Kwĩna ithurano ciroka cia UDA. Nĩ mũiguĩte? Ciroka December. Icio nĩ iragiria andũ amwe mone toro. Ta rĩu mũmbunge wa Nyali mwanake ũyũ wĩtagwo Mohamed Ali mararũa mũno na mũmbunge wa mbunge ya East Africa wĩtagwo Hassan Omar igũrũ rĩgiĩ ithurano icio cia UDA kũrĩa Mombasa. Tondũ nĩ marenda tigiti wa UDA gũkahũrĩra gĩturwa kĩa ũgavana 2027. Rĩu mbara ĩrĩa ĩkĩrĩ kũu yao no wĩcirie kwĩna ithurano Mombasa. Nĩ tume hau tũthiĩ kaunti ya Kilifi. Na nĩ kaunti ĩ thĩna mũingĩ mũno. Ĩtongoreirwo nĩ Governor Gideon Mung'aro. Ũyũ nake ndarona toro nĩ ũndũ wa mũndũ ũretwo Gertrude Mbeyu, woman rep wa kaunti ĩyo. Ũrĩa wĩrĩte Mung'aro atekũmũhitha 2027 nitamenyana na wewe. Rĩu no wĩcirie kũu kwĩna campaign. Kwĩna ithurano. Na nderirwo Gideon Mung'aro rĩ, nĩ aiguaga Gĩkũyũ. Koguo nĩ aranyita ũrĩa tũrauga. Atĩ ndaraheo thayũ no. Nĩ woman rep wao ũretwo Gertrude Mbeyu na Mung'aro no ndĩmwethe. Tũmũ-support. Tũtingiuga akĩaragia Gĩkũyũ. Tũtingiuga ũguo tondũ angĩkorwo nĩ aragia rũrũ rwitũ rĩ, tũikie kĩrĩa mwena ũcio. Tongea na Wandigo. Huku si kwa Wandigo. Huku ni kwa kina nani Kilifi? Kilifi ni kũrĩa andũ aingĩ no Mijikenda nĩ Wangiriama, mbere nĩ waingĩ, Wangiriama nĩ waingĩ. Wangiriama ndo wengi. Nĩ Bantus ta ithuĩ. Ndo wengi. Wangiriama ndo wengi. Nĩ tũthiĩ kaunti ĩtagwo Taita Taveta. Gũkũ kwarĩ kwa mũndũ gwĩtwo Samboja, rĩu gũkoragwo na mũndũ gwĩtwo Mwadime. Samboja ikio nja ngathĩti ĩrauga atĩ in Taita Taveta, former governor Granton Samboja has raised eyebrows with his activities targeting the grassroots months after losing the seat to Mr. Andrew Mwadime. Mwadime aikagia maitho nĩ ararora akona Samboja no aracera gũkũ. Ũkona nĩ yoka na kamũtu. Nĩ aheana timu ya mũbira, nĩ aheo uniform. Nĩ yoka na gacukari, nĩ yoka na macuka ma atumia. Grassroot. Na tũtigĩti mĩaka ĩna tũthurane. Na kamo grassroot nĩ njũru ĩ. Kana guo mũndũ nĩ wa ground nĩ mũritũ mũno. Ũcio ndũngĩmweheria. Rĩu nĩ wakĩigua county ya Kwale, county ya Mombasa, county ya Kilifi, ya Kilifi na Taita Taveta. Unaweza fikiria kuna uchaguzi. Matirareka arĩa mathurire marute wĩra. At least gũkũ kwanyu nĩ mũrareka arĩa me wathani-inĩ marute wĩra. Back page. Not got a page 25. Page 25. Hanini. Rais wa Marekani ana atazuru nchi ya Israel. Yes. Nĩ egũthiĩ kũu nĩ tondũ kũratuĩka andũ makĩria ma mirioni 1 a Palestine nĩ mathamĩte Gaza. 1 million people. Nĩ warikana nyamũ ĩtagwo Escape from Sobibor. Nĩ ũrĩa kũhiũhĩte. Kũhiũhĩte Kamau. No ndogo na ikuũ na gũtirĩ thitima na gũtirĩ maĩ bũrũri wa Palestine, Gaza Strip, ukanda wa Gaza. Rĩu Joe Biden nĩ ũmwe wa arĩa marathiĩ kũu na maraiga atĩrĩrĩ, Gaza is heading to a catastrophe. Gaza nĩ ĩgũthira ki, no ĩthire. Yes. So the president of the United States of America is headed to Gaza to visit Israel. Tũgĩthiĩ back page. Back page nĩyo ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Kamau. Yes, Njoroge. President William Ruto arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Israel. Aca, China. Ah, yes, China, sorry. Kiugo Israel kĩrĩa gĩatũma gĩũke meciria-inĩ makwa. China. China. Na haha mena haha nĩ akĩamũkĩrwo bouquet, ĩrarĩ bouquet kana banquet? Bouquet. Nĩ bouquet Ĩrĩa ya ĩrahostĩtwo nĩ state President bouquet. Xi Jinping. At the Great Hall of the People of China. Rĩu haha rĩ, Gũkũ no nĩ China. Gũkũ nĩ China. Ĩno nĩ mbica njega mũno akĩamũkĩrwo iruga-inĩ rĩa hwaĩ-inĩ, na nĩ arerire mũcaina atĩrĩrĩ, atũteithie gwaka reri ĩno ĩno Ya SGR. Ĩno yakinyire Naivasha, tũmĩtindĩke ĩkĩranie Africa. Arauga nĩ arĩtie na president wa Uganda, ĩhĩtũke Uganda, ĩhĩtũke DRC kũrĩa kwa Tshisekedi, ĩthiĩ nginya kwa Denis Sassou Nguesso. Nĩkuo gwĩtagwo Congo Brazza. Ĩ yume East Africa ĩthiĩ nginya West Africa. Ndiũ kana mũcaina nĩ aretĩkĩria kũigĩrĩra, tondũ nĩ ũndũ ũngĩtũteithia mũno na ũcenjie Africa, Njoroge. Kamau, ona korwo yacoka yakinya harĩa hau ha Sassou Nguesso ya mbate ũguo ĩthiĩ Cameroon, Ghana, Nigeria. Nĩguo wega. Ĩthiĩ guo nginya Dakar, Senegal. Na ito iria cikũtũgiria gwaka reri ĩno rĩ, no ũyũ nĩ ũndũ mũnene nĩ wa gũteithia thĩ ĩno itũ ya Afrika rĩ, acio nĩ kweherio meheragio. Yeah. Mũndũ wothe ũragiria maendeleo rĩ, ũcio hatirĩ kĩrĩa, hatirĩ cira mũingĩ nake. Na arauga nĩ gũteithĩrĩria mũno ũhoro wa security, ũhoro wa kũhũra biacara na ũhoro wa Wa mbere mũcaina no ende ona tiga ithuĩ kwenda, mũcaina no agunĩke mũno tondũ mũcaina nĩ endaga gũkorwo na ĩtagwo atĩa, gũkorwo na presence yake gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Na nĩ ũĩ nona ũndũ ta ũyũ mũcaina angĩwoya, twake reri ĩno ĩhiũke Afrika yothe, coke twake bara. Gĩbara kĩa leni 8 kiume haha gĩthiĩ nginya Yume Cape Lagos. Town. Gĩthiĩ Lagos. Cape Town to Cairo. Cairo, then from Nairobi to Dakar. Lagos. Mogadishu karĩ kĩmũtataraga Somalia. Somalia ona aragĩthaitha na aingĩre ngwatanĩro ya Ĩĩ, nĩ Afrika atũbatiĩ irathĩro. kũmwĩtĩkĩria. Ĩĩ, nĩ Nĩkĩ egũka. bũrũri ũcio mũtawonaga? Nĩ ambe athondeke gwake. Nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo tũmateithie, tũmoni gũthondeka. By the way, tigagai kũiginwo andũ acio, nĩ mũhĩtagia Ti mũno. andũ oru, no noigua nĩwe wambire nginya acaragio legitimacy ya thirikari. Acio nĩ neighbors aitũ na ndũngĩca nĩo Ngai atũheire. Neighbors acio aitũ nĩ aga mũno, metagwo Somalis, na nĩ aingĩ mũno gũkũ, eh. Bara yume kũu ĩthiĩ nginya wa Kuma Mogadishu nginya Dakar nginya kana Dakar. Lagos. One. Ĩthiĩ nginya Lagos. Tucoke twake kĩrĩa kĩa ma kĩa hydro haha Congo, kwĩ rũĩ rũnene mũno. Tũtambĩrio thitima ithuothe. One, tucoke tũgũthe Africa maita matano. Coke twĩre Nigeria atĩrĩrĩ, maguta manyu ndũgũcoka kwendia rũraya. One. Maguta manyu tũkũmagũra kũ? Gũkũ. Gũkũ Africa, mwĩna Angola na Chad, nĩ inyuĩ mũrutaga maguta marĩa maingĩ. Maguta mau tũngĩmahũthĩra gũkũ Africa rĩ, Nĩguo. no matũhe, no matũ maguta ma 70% ya maguta ma Africa. Good. Tucoke tukona mbeca ĩmwe na tũgae Africa maita mau, Southern Africa, Eastern Africa, ono ti ndirauga East, ndauga Eastern Africa, Central Africa, Northern Africa na Western Africa. Na Western Africa, tukona athamaki atano. O region ĩkorwo na mũnene wao. Yes. Haha ti Ruto, haha he ũndũ wa gwĩciria we Eastern. Haha nĩ Eastern gũtirĩ gwĩciria. Nĩ Dr. William Ruto. Ĩyo Dr. nĩ ĩyo William nĩ Ruto. twamũne. Haya, kũrĩa Southern Africa rĩ, no tuye president wa Botswana. Tũkuoya mwanake ũyũ wa South Africa wĩtagwo Malema. Julius. Julius Malema. Tũkũne Malema kũu. Haya. Haya, Western Africa rĩ. Tũkũhe kũbũ andũ. Aca. Tũtingĩna mũndũ ũcio. Kũu tũkũne rĩrĩ. Western Africa i tũkwetha mũndũ wa Nigeria. Akufa andũ na wa Tũtingĩnengera wa Cameroon nĩ mũkũrũ mũno. Ĩĩ, ũcio nĩ agũtũgia. Tũkwetha kĩmwana kĩana kuma Nigeria. Haya, tũke kũrĩ kũu kũngĩ. North Africa. Northern Africa rĩ. Fatal El Sisi. Acio wa Egypt. Twethe mwanake wa Gaddafi. Mwanake wa Gaddafi. Arĩ oho? Ĩni. Haya. Mwanake wa Gaddafi nĩgetha arehe vision ya baba wao. Haya, Central Africa. Rĩu kũu tũtigĩcokie Kabila. Kĩrĩa Congo ĩgũtarwo, Congo ndĩgũtarwo Eastern. Congo tondũ Chad rĩ ngwĩciragia Chad, Niger, Congo reke tũmĩtware Central. Congo tũmĩtware Central. Congo cierĩ. Congo icio reke cithi Central Africa. Na Gabon. Nĩgetha rĩu Rwanda. Rwanda by the way nĩ twahĩtia. East Africa tũkũnerwo Kagame. Aca ĩkũnengerwo Ruto. Niĩ ngũthiĩ gwĩka mwena wa Kagame. Kagame nĩ aikarĩte mũno na akuĩ kweherera. Nake nĩ athondekete. Niĩ ngũthiĩ mwena wa Paul Kagame. Na kuma ũmũthĩ ndanji campaign. Niĩ ndĩrekĩra Kagame campaign. Tamba tũkirie tũgĩcokereria tũkũrora ngathĩti ya The Standard. Good morning. Ĩyo no mĩario tiguo mwĩroreri. Good morning. Good morning. No nĩrĩandĩkirie rĩega. Kamau. Oi. Ugale mayani. Nĩ kwega mũno. Nĩ ũrĩ tha? Do you have nĩ ndĩ tha tha nyingĩ mũno. No ndũrĩ tha na itoi. Itoi nĩ ndirĩ tha nacio. No mũndũ ũragiria arĩa angĩ mathereme. Ũcio ndikona tha nake. Mũndũ ũragiria andũ mone mawĩra. Mũndũ ĩragwo ngui ĩkomete mũharatĩ. Na ndĩ ngui mũharatĩ-inĩ ndĩrarĩa mĩramba na ndĩcũna mũnyũ na ndĩrenda ng'ombe ĩrĩe. Rĩu ngui ta ĩyo ingĩmĩkora nĩ kũgũtha ngũthaga. Rĩu yehere mũharatĩ. Na nĩwageithio nĩ mũndũ ũratũrore harĩa rĩaba gĩtagwo Chalo wa Charming Media. Chalo Charming geithĩka mũno. Chalo Charming, Chalo Charming. Wauga area fai? Area fai. Na he mũndũ ti ũrakĩproducire rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Maisha no Maya. Nĩ ũraproducire mzima mzima na mũndũ ũgwĩtwo Kũrũga wa Njikũ. Maisha no Maya. He mũndũ wa area fai wanjĩrĩte kaũndũ. Angĩkorwo wa area fai nĩ warikana he ũndũ twarĩtie please. Ndiacĩvire namba ona ndaririkana. He mũndũ wa area fai. Area fai. Ũkoniĩ rĩrĩ hutio hanini nĩ akũmenya. Kaũndũ kegiĩ mũthigari. O ũguo tu. Nĩ akũnyita. Nĩ akũmenya nĩ atĩa nda. Akũririkanie. Ndikwenda kũciaria mũno. Andirikanie tahũrĩre thaa inya ũguo. Tuone kariboti kau harĩa tũgũgatindĩka. Nĩ message ĩyo itahotire kũmĩiga. Mũndũ wa area fai wanjĩrĩte ũhoro wa mũthigari fulani. Mũthigari kĩũguo nĩ akũnyita ũrĩa ndĩroiga. Mũthigari na ũhoro wa North Eastern. Kaũndũ ka mũthemba ũcio itegũkĩria hau. Asante. Reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard na tũtigũcokera ici cia MP wa Mavoko ũgwĩtwo Patrick Makau na andũ angĩ 30 nĩmetĩtwo nĩ DCI magacokia ciũria to shed light. Naigua Kamau nĩ gũtheria. Ĩni. Na korwo nĩ tene rĩ nĩ ũcokie ciũria mũhihinye. Tiga nĩ rĩu mwake kĩrĩire kĩrĩa mũno rĩ atĩ ona mũici nĩ arĩ right ciake rĩ. Korwo nĩ gatene rĩ nĩ ũrio ciũria wĩ mũnyite haha ũguo. He handũ mũndũ ahinyagwo haha ũguo. Haha ũguo wahihinywo rĩ ũkaigua twĩre atĩrĩ Mayani wahenirie andũ nĩkĩ. We rĩ nĩ mũgũnda ũrĩkũ waiguĩte wa 50,000. Nĩ kwerĩtwo kinya nĩ werĩtwo ndũkagũre mũgũnda ũyũ ti ndwagĩrĩire. Nawe wendagĩria andũ rĩera nĩkĩ? Ta twĩre nĩ mbia cigana woire gũkũ Lemayani. Lemayani ndio hinyĩtwo. Haya rĩu rĩ rĩu kũratuĩka andũ acio 30 persons of interest will be, they are expected to be grilled. Kũhũngwo mahũri kũrio ciũria itahana ciũria. Na menye wa ũragia akĩandĩkaga. Ĩni. Wĩtagwo atĩa? Kamau. Kamau kwanyu nĩkũ? Tũkaringithania. Kamau wĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Kamau tũrona wĩna interest na mũgũnda ũyũ wa kĩrĩa nĩkĩ wĩkaga kuo? No marandĩka. Ũgacoka ũgakĩrwo atĩrĩrĩ rĩu Kamau tũrakenda ũtũhe ta inoro rĩkĩrĩtwo mahiga meru. Nona inoro rĩna mahiga meru. Nĩkĩ gĩatũmire wenderie andũ ũguo kĩrĩa rĩera? Tondũ kũu nĩkuo kũngirirwo. Ti kũria ũroria ciũria. Ũgacoka ũkerwo ta thiĩ ũrehe statement ciaku cia bengi. Cia makambuni maku na your personal, makarora ũrĩa mbia ciaingĩraga kuma kũrĩ andũ. Rĩu magacoka makwĩra atĩrĩrĩ, na ũrĩa warutaga mbia icio. Rĩu kamwe tũrenda atĩrĩrĩ, tũtina ũru nawe, he nyũmba iramomorirwo kũrĩa na tweka mathabu macio rĩ, ciroka 4 billion, andũ acio nĩ marenda kũrĩhwo. No rĩu rĩ, mũnene rĩ, handũ ha tũkĩrĩhe andũ acio rĩ bilioni ici 4 rĩ, ngwĩciragia atĩrĩrĩ, mũrĩ anake igana, mwaka mũrĩ anake igana. Rĩu rori ya bandi. Koguo rĩu rĩ, handũ ha maũndũ maingĩ rĩ, ndĩmũnengere mũndũ milioni 50-50. Unajaribu kuhonga afisa. Makĩhongagwo. Aca rĩu ti rĩu. Nĩwakwĩra. Tageria. Oi. Tageria wone ũrĩa Njoroge. Kwanyitanire. Ai, irĩagwo tu mbia. Corruption ndĩrĩ yathira. Ndwĩra mwĩroreri atwĩre kana corruption nĩ yathirire. Corruption ĩrĩ o kuo. Rĩu nĩwaigua mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, nĩtũngĩamuona haha mbica-inĩ page 1. Nĩ arageretie gũtonya kũrĩa mena gavana wa mwena ũcio gwĩtwo Wavinya Ndeti, na matinarekwo matonye kũu thĩiniĩ, koguo mararĩirie andũ menja. Borithi marũgamĩte hau thutha. Na ndiũĩ Raila araugire atĩa? Nĩ handĩkĩtwo ũrĩa araugire ũhoro ũyũ? Kĩrĩa araiga rĩ, araiga Raila Odinga page 2, page 3 na 4, page 2 na 3 nĩho kwandĩkĩtwo, nĩ ciũria maroria. Kĩratũmire Raila accused the government of presiding over demolitions at a time the country is anticipating El Nino rains. He also dismissed claims that EAPC owned the land and that title deeds were fraudulent. Speaking in Mavoko, Machakos County, Raila also called on investigations over the land saga. Rĩu ningĩ Raila nĩauga mũgũnda ũcio ti wa EAPC. Nwao. Yeah. Nona rĩu nona Raila Odinga atĩra mũgũnda atĩ mũgũnda ũcio ti wa kambuni ya Thimiti, nĩ wao. Mũkĩrĩ wao mũnene. Na igoti nĩrĩo rĩraigire mũgũnda nĩ wa EAPC. Kũrathiĩ atĩa? Hau rũgongo nĩ wona chairman wa board ya East African Portland Richard Mbithi na members arĩa angĩ a board makĩarĩria andĩki a mohoro kũrĩa Athi River. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, onakorwo ndĩmũgirie kũheana mawoni makwa, andũ aya matinaingatwo na njĩra njega. Nĩguo kũrorio, why was it rushed? Yeah. Nĩ ĩrateng'eririo mũno. Ko nĩ mangĩraingatirwo tondũ mũgũnda nĩ wene. Na njĩra ĩna ũmũndũ. No njĩra ya kwĩrwo atĩrĩrĩ, Kamau, kanyũmba gaka gaku rĩ, ũgakĩte harĩa hatarĩ na hatagĩrĩire. Either magĩkwĩra atĩrĩrĩ, tũkwenderia mũgũnda ũcio rĩu tũkorwo ithuĩ twakwenderia, tondũ angĩkorwo EAPC nĩ yakĩrĩkĩtie wĩra naguo nĩ yarĩkirie kwenja mahiga rĩ, twendie mũgũnda ũcio, ĩkwenderie, kana ĩkwĩre twakũhe wiki ĩmwe weherie nyũmba yaku. Haya, rĩu hena nĩ mũgũnda mũnene mũno, rĩu hena gĩcunjĩ kĩngĩ maraugire nĩ mekwendia, na maraugire gĩcunjĩ kĩu mekwendia mekũhe priority aya maratharĩirio. Aca mangĩramaheire kũrĩa matingĩratharĩirie arĩa. Gũthekererwo. Already the damage is done. The damage is done. Hizo ni kejeli. Nĩ andũ arĩa Sam Kĩnuthia marĩragĩra mathekagĩra mbĩrĩra-inĩ. Masadists. Page 4, ta mbere ũgame page 4 hanini. Nĩkĩ wona page 4 lema He pastor. Pastor Kamau. Pastor page 4. Ũyũ anga nĩ Pastor Koko. Ũyũ nĩ Koko aretwo Samuel Gumbau. Na nĩ wa mĩaka 27. Gumbau ekũnyita twana twa thukuru twĩrĩ twa thukuru agatũnyita kĩa hinya. Pastor Gumbau. Ũyũ mũhunjia Koko rĩ. Gumbau ũyũ rĩ. Nĩwe mwĩkĩre hau mbica-inĩ ĩyo. Wa mĩaka 27 rĩ, mũndũ wa 27 nĩ aciarirwo rĩ? 2000 and ti 2000. 1995. Ciana cia 2000 cina Aciarirwo mĩaka 1995. One, aciarirwo 95 Gumbau. Gumbau ũyũ arĩ kũnyita kairĩtu ka mĩaka 14 na gakazini gake ka mĩaka 16 twathomaga kanitha yake. Kazini yake? Ĩgĩ, cousins, the two are cousins. Tũirĩtu tũu twerĩ. Gumbau nĩ wa kuma kaunti ya Kwale. Akĩhunjia kanitha-inĩ Gumbau rĩ, no twana arerirĩria. Aroraga tũirĩtu tũu to cousins, 12, 14 and 16 years, Gumbau, Pastor Gumbau. Rĩu Pastor Gumbau ahohwo mĩaka 30 in jail for defiling 38. 38 years, 38 years in Koguo jail. angĩkorwo na 27 rĩ, Akoima ena kĩ? Akaima ena 65. Eithĩrĩ. Atarĩ ona kĩ? Akaima ena mĩaka 65. Atarĩ ona kĩ? Koguo akauma mwaka ũrĩkũ? Twĩ 2020 kĩ? 3, okĩra 38. Gumbau akoima rĩ Pastor Gumbau? 1 6 akoma 2061. Reke ngwire. Twakorwo twĩ tũguka guka ithuĩ. Akaima 20 kĩ? 2061. Ngora tigakorwo kuo. Nĩguo karĩ. You never know, you never know, ĩno nĩ life, eh? Ũyũ nĩ athũka ma. No, no, no. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Tamenya pasta mũru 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 mũndũ mũru handũ aonie ciana ũhoro mwega wa matu-inĩ ũhoro mwega Aguthwo wa mĩaka Ngai 38 nĩ kũnyita tũirĩtu tũu na nĩ ekĩrwo mbica haha nĩ kĩ kĩnanĩri. Ah, abana ona harĩa nĩ mĩaka 38 pastor Koko tondũ ũyũ ti pastor, pastor ndagĩkoma na twana. Na ciana ona pastor atangĩkwa atumia erĩ na pastor nĩ wa mũtumia ũmwe. Tũthi page 10 nĩ ũhoro wa kahũa. Ĩ no mũrĩmaga kahũa? Ĩ kahũa no karĩmagwo. Ona gĩthũngũri? Gĩthũngũri kũrĩmagwo kahũa no kaingĩ ithuĩ nĩ kaingĩ kahũa gaitũ ithuĩ nĩ twamunyire tũkĩhanda mahuti tondũ gwitũ iria nĩrĩo rĩrarĩa. Ĩ ĩ mũrendia atĩa iria thikũ ici? Iria rĩragũrwo ciringi 47 yeah, Per per what? liter, per liter. Per liter. 47 to 49. Nĩ baida. Ĩ no nona gũciarithia nĩkuo kwĩna goro nĩ ũndũ wa irio kũgĩa goro. Korwo thirikari tu no ĩgũithie thogora wa irio, raw material irio, nĩgetha gũciarithia iria rita ĩmwe gũcoka kĩndũ ta ciringi 30, arĩmi ũngĩkoraga billionaires. No tũnyitanire na tweherie mĩhaka ĩno twekĩrire ya mabũrũri. Tũgĩrage soya Tanzania ngo Tanzania marakũria soya na ithuĩ tũgakũria sunflower na angĩ magakũria kĩndũ kĩngĩ, cotton seeds, nĩgetha mũrĩme large scale. Ta rĩu Zambia he mũndũ wahea story cia Zambia. Zambia ũkoraga akorwo nĩ mbembe ihandĩtwo kuma Nairobi nginya Naivasha. Ta rĩu Mũgũnda Lusaka, wa mbembe. Lusaka kwĩ mĩgũnda mĩnene mũno ya ngano na rĩu nĩ capital city. Nairobi gũtirĩ handũ ũngĩkora mũgũnda ũngĩhandwo kĩndũ. Rĩu ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũteta mĩhaka ĩno yeherio nĩgetha tuone tũgĩe na mĩarama. By the way, do you need a visa gũthiĩ Tanzania? Gũkũ gwitũ nĩ kwanyihire mũno. Why do you need visa gũthiĩ Tanzania? Ndĩ nĩ mawatho marĩa mekĩrirwo tondũ gũkũ gwitũ Njoroge rĩ nĩ gwakunderire na mũno mũno mwena witũ wa Gĩkũyũ tũtirĩ na mĩgũnda. No he mĩaramano. he kĩndũ Twagĩrĩirwo ngũkwĩra. tũkorwo twĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kuga mĩhaka yeherio tũhote gũthiĩ nginya Malawi. He njamba ĩrĩmaga gwitũ iria biũ ĩtagwo Gĩtaũ Kakuma. Nona Gĩtaũ nĩ anjĩraga ũngĩka mathabu mega ũtekũ ng'ombe igĩrĩ itingĩgũteithia, kahũa kahũa ĩka ĩmwe gatingĩkũrĩha. Atingĩgũteithia, kau nĩ gaku ga kũrĩa wĩ Icio nĩ mũthuri. itina 300. Na itina 300 ona kĩngĩkũhe nĩ tuge ona kahũa karĩhwo na ciringi 100 pa kilo na ĩkũhe ciringi 3. Nona icio nĩ kilo ĩkũhe kilo 3. Icio nĩ ciringi 300 ngĩmatura by 100 nĩ ngiri 30, nĩ ngiri ona ngo nĩ ngiri 300 mwaka mũgima, ngiri 300 bado no tũbia Icio tũnini. nĩ mbeca cia baba kana mami, ti citũ twĩ family. Rĩu rĩ tũrakĩrwo haha arĩmi marorete kũgetha kahũa, gũtua kahũa o rĩrĩ kahũa kaingĩ mũno makũnia makiri na makiri marĩ kũrĩa thitoo matarĩ marendio, nĩwanyita? Kahũa gaitũ nĩkambire kũng'athĩrio. Arĩmi a Murang'a na Nyĩrĩ no hathara mara mang'etheirwo nĩ hathara tondũ marorete gũtua na karĩa kangĩ gatirĩ kareka atĩa karendio tondũ nĩ guokire ũhoro atĩ wa reforms cia kahũa na gwĩtuĩka atĩ kwĩna cartels. Ĩtiguo twĩragwo atĩ gwĩ cartels, no tũtikerwo cartel ũyũ nĩ ũrĩkũ, rĩtwa rĩake tũtirĩ twaheo. Thĩna ũrĩa wĩho Kamau rĩ, katero nĩwe ũgũraga kahũa gaka na nĩwe wĩ kũrĩa thoko ĩrĩ. Rĩu gũkũ Wamweheria Yes, please. gaka gagwĩka atĩa? Gaka ga thoko rĩu hena andũ meheririo kahũa kana magire kũheo license. On the edge are Central Kenya, Thika Coffee, Kahawa Bora, NKG, Kofina and Sasini, which have been leading in the sector but have closed operations after the Capital Market Authority CMA failed to issue them with licenses of a non-compliance. Kambuni iria ciendagia kahũa rĩ na ciekaga thũgũrĩ ya kahũa rĩ nĩ ciambire gũtunywo marũa. Rĩu koguo rĩu ũndũ ũcio ũtũmĩte rĩu kwage kwendio kahũa gatirendio. Hundreds of cooperatives have shifted to NKPCU, Bugoma, Murang'a, Mount Elgon, Meru, and United Eastern, among others, backed by the cooperatives for milling purposes. Rĩu nĩ maregete kũgũra gaka gaitũ magathiĩ kũrĩ andũ acio. Your friend, Job Karithi, who is a coffee farmer and an expert in the industry, arauga atĩa? raised concerns about effectiveness of the reforms. Mawatho maya tũrekĩra rĩ nĩ ũmenye andũ aya no masabotage tondũ nĩo mena thoko na nĩo moĩ kũrĩa kahũa kendagio. Reforms ici mũgĩciĩrehe nĩ mũrarora nginya the end user, kacheni kau gothe nĩ karoretwo ka kuma kwĩ mũrĩmi nginya kĩrĩa, tondũ nĩ mwaigua ũrĩa nĩ katero rĩ na mwaigua he mbeca arendete kũhakana nacio rĩ, katero ũyũ ona tũkiuge ekuo ĩ tũkiuge nĩ ma nĩ gũkĩrĩ katero nĩ atũmaga kahũa kagũrwo kana Ta rĩu arĩmi a kũrĩa gwĩtagwo Tetũ Nyĩrĩ Mũkũrwe-inĩ na Mathĩra rĩ nĩ macarĩtie thoko ingĩ na marendia at a throw away price. Price ona kababati rĩrĩa karakĩgũrwo nĩ katero angĩkorwo gwĩ katero tondũ nĩ mwahũra katero ũyũ mũtatwĩraga rĩtwa rĩake nĩ athiĩ rĩ nĩauga ndegũkĩgũra rĩ Tondũ mũkatero nake rĩ ekĩte atĩrĩ kahũa nĩ tuge kagĩrĩire kuma ciringi 300 gakĩendio na kũrĩa njai ciringi 80 nĩcio irakinyĩra mũrĩmi. Ararĩa mũno gũkĩra mwene. Rĩu Katero atarĩ kuo rĩ mũrĩmi arona kĩbao. Nake rĩu Katero ũyũ wamweheria mũrĩmi arĩa kĩbao baida ĩha. Kana gakaga kũgũrwo. Kababa cikwĩ na Katero. Rĩu hegwĩkwo atĩa? Ĩ Katero acoke. Ici Njoroge na Maiyani. Katero eho rĩ aragũra 80. Tũkiuge ũguo. Katero ehera rĩ kaharũrũka goka kĩbaũ. Na kaga kũgũrwo kwanja na kaga kũgũrwo. Na karĩa kangĩ nĩ keruire karenda gũtuo. Nĩ rĩrĩega. Ti kababa. Nona ngandania nacio. Ngandania rĩ tũrendagia ĩna gĩkoni gĩkĩ kĩa igũrũ. Mũcaina akagũra. Akagũra nyingĩ. Tũkiuga ĩhĩ tũtigũkwendia ngandania nacio itarĩ thondeke. Ciathondekwo rĩ ndekwenda. Rĩu thaa ici ndĩronire irendio bara. Kĩndũ ũtarĩ wakora gĩkĩendio ciarĩ citionekaga mwĩbuteti-inĩ. Ũrathiĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ũgakora mũndũ na tũkandamia bara anyitĩte ũguo ekwenderia. Ũndũ ũtarĩ woneka. Rĩu angĩkorwo Katero nĩ aragũraga rĩ ndagĩcoke. Tondũ nĩ mũingata Katero ũyũ ũteraheagwo rĩtwa rĩ tũtoĩ nũũ rĩ. Rĩu kahũa ke makũmbĩ gaka kangĩ karorete kũgethwo. Kahũa ti mbembe atĩ nĩ gũtherũkĩria ciana gĩtheri. Tarĩu kambuni ya Sasini rĩ yandĩkĩte andũ 3,000. Ĩngĩtunywo marũa yumwo marũa rĩ andũ 3,000 rĩ nĩ mainũka. Ũcoke ũtare o mũndũ akorwo adipendetwo nĩ andũ aigana? He 10. At least tu 5. O mũndũ ena andũ indirect 10. Acio nĩ andũ 15,000. Mekũ affectwo. Nĩ twĩciragia tũgĩka ũndũ kana no gũkĩra rĩmwe tũgeka ũndũ. Tũkĩragwo rĩmwe na kĩbui tũkauga ici nĩ Katero nĩ ithiĩ. Yani, you see, now what do we do? Tarĩu angĩkorwo andũ marokĩra rũcinĩ na matinga magathiĩ gũtharĩria andũ. Ũngĩokĩra rũcinĩ auga Lemayian athiĩ. Nĩ ambĩte kwĩyũria nĩguo ndĩra ĩretwo empathy na sympathy. Nĩtwagĩrĩire kwĩyũria maũndũ mothe tũtaneka. Tarĩu nĩma andũ acio magĩikarĩte mũgũnda ũcio wa IAPC rĩ nĩ mahĩtĩtie. But nĩ magĩrĩire kwĩrwo ũkĩra rũcinĩ ũkore gĩtinga gwaku nyũmba. Na kĩroka gĩtirakũingata na gĩtĩo nĩ gũthũkia kĩrathũkia kinya kĩrĩa wĩnakĩo. Kagĩtangĩgĩkwĩra atĩrĩrĩ twenda kũrũgama ha ũtharie nyũmba yaku ũrĩkie. Nĩgetha wĩyoere indo ciaku wega ũcirore tondũ nĩ ũguo kĩhukanio kĩu nona kĩhukanio kĩu gĩũkaga gĩa gũtharia indo ciaku nĩ ciyagwo. Ĩni na gũthũkangio. Ũkaheo ihinda ũkerwo twakũhe mĩeri 3 ũthame kahora. Nĩ tũke kahũa-inĩ. Nĩ maugĩrĩria mũndũ atĩ nĩ Katero. Na kwĩ andũ mahũra biacara ĩno clean. Andũ matenda gũthũkĩrio rĩtwa nĩguo. Kwĩ mũndũ ũngĩigua nĩ egũthũkĩrio rĩtwa akauga nĩ gaikare ndigũgĩkagũra. Nĩ maugĩrĩria andũ mũici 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 nĩ agĩthiĩ. Yani nĩtwĩkaga maũndũ na ihenya mũno. Nĩ plan ĩrĩkũ yarĩ ho mũingata aya nĩ mũkũrehe angĩ ega. Mũingata ũyũ wa 80 rĩ wa ciringi 80 rĩ nĩ mũkare ũcio wa 300. Tũngĩambire gũcaria thoko nĩtũke kweheria aya. Nĩgetha mũke mũmaugĩrĩrie. Aya mehera rĩ nĩtũngĩrĩ na gwa gũtwara. Rĩu tũtirĩ na gwa kwendia na aya nĩtwahĩtania. Na ũrĩa ũragũraga nĩ mwamũingata mwamwĩta Katero. Na nĩ njũĩ Katero ũrĩa mekaga mathiaga kũmera mũtikagũre. Na Katero ũyũ nũ ũtarĩ rĩtwa? Katero ũyũ rĩ egũthiĩ ere nĩwe wĩna customer. Kamau nĩwe ũreka wĩra wa broker. Ũngĩona matienda gũgũikĩria kanyamũ wone commission yaku nĩ ĩkũra ũharaganagia thoko ĩyo tene. Ĩni unamwaga ukimwaga mboga na mwaga. Na ndũrekaga mũgũri na mwendia monane. Ũthiĩ ũkauga nĩ kagandu. Ona ndĩramenyire mũgũnda. Ona karĩa kega nĩ ka Brazil. Ona gafrot kau ndĩramenyire gatirĩ na kĩrĩa. Yeah. Ona kĩa kĩu kĩarĩ kĩa mũtumia wa ndigwa agĩtunywo. Nĩtũgũcokereria na mũthĩ twĩna mũmerekia mũrĩhĩre immediately tũgũkorwo na Zakaria Kariũki wa Ndirango wa Fervent Properties tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda na nĩ muona twathomithio ũhoro na njĩra njega mũno ya ũrĩa mũndũ angĩgirĩrĩria gũkanorwo nĩ property yake na mau no tũgũkorwo tũkĩmarikĩria na mũndũ ũgwĩtwo Ndirango tondũ nĩ ohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũcio wa mĩgũnda. Ĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra na bĩtia SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 ngakwĩra rĩngĩ good morning na ngorwo nĩroka Nairobi ũririkane ũke na iburi nĩ kũraura. Yes. Asante na nĩ ndacokereria thaa 2 na mheshimiwa wa Matinga kuma Nyeri. Good.